Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV gakihoka ukiri thayo imwe kwa mungu twaregira kwi mundu wikene ta Karago wa Muraya. Karago wa Muraya ri thengia wa gukorwo ati ni agikoragwo akihurwo haro nyinge muno kuria nyenda-ini cia ukinyaniria ri ni agikionanitie ati ndarakigwa na ni thutha wake gukionania nyumba thaka muno iria magirikitie gugiakira mundu uikene ta Wairimu. Agagikiuga ati riria andu makiigua ati mundu ugwitwo Wairimu akiuga ati ni arutirwo tiri-ini ri arapanisha atiriri ati ni arutirwo nyumba-ini yari njoru muno, nyumba ihuire marima, nyumba mabati mayo makihuire marima, nyumba yauraga thiini, nyumba itari ona murango. No riu ri mundu ugwitwo Wairimu ari na gitumi gia gugikena ni tondu ni agiakirwo nyumba thaka muno ni mundu uikene ta Karago wa Muraya emena unyitaniri na mashabiki ake. Oho mundu ugwitwo Karago wa Muraya ri ni agithiite na mbere oho agakionania mbica ingi thaka muno ya nyumba iria iragithie na mbere gugikorwo ikirikirira ya kamwana koekaine ta Maina o hamwe na family yake. Nyumba ino ri irakionania ati ni mabati iragikorwo igikirwo. Karago agagikiuga atiriri me hamwe na unyitaniri na kambuni ya Ruiru Mabati Factory ni makihotete guthie na mbere makirikireirie nyumba ya kamwana gagwitwo Maina. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV ri tugagikiuga mundu ugwitwo Karago wa Muraya agithie na mbere kurathimwo ngina ngoko cia neighbor ri cikerekerie gwake ngina kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.